tukathie na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya kimuri thegio kuri nyinyu othe muraraniria na ithui tukuga asanti sana muthenya umuthi tukiariria undu wigie uteti bururi-ini na uteti tuga temperatures kana maundu thakame ni haicire muno ni anjirie kuhaica na ona tutire twakinya 2022 na horo no anjirie kuyumiria horo no ambirie kuyumiria twena Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri na Harrison Gicera kuma kure mwena wa Kirinyaga nituga kuigwa na tukiugwa na governor wako akiuga onake ni akorwo agietha giti kinene kuigwa no riu ri ni ikitie ihu ni rironeka ihu ni ikitie nguo ati ngeithi Mheshimiwa iteri ciare unduki tiga succession politics na referendum referendum kugayania ite andu aria maturaga kuo riu ri agikuyu maroria atiriri niki rutweka atwika nake thina wake riu ni uriku uyu itugo maiko maraturia ni maraturia ndona ithuĩ nĩũndũ wa kwaragia ĩtondũ mũtirĩ mũratwĩra atĩrĩrĩ maugĩte nĩ nginya 2032 nĩ kĩeka rĩu nake na inyuĩ rĩ mũikaraga kũrĩa rũgũrũ kabara karĩa kararĩho gatirakĩrĩ gagĩkũno ka ndũrĩrĩ itiganĩte na gũtuĩkaga atĩ is negative peace Rift Valley gũtirĩ thayũ maikwa tũkoragwo kuo is negative peace nĩ rĩrĩa ng'ombe irarĩanĩra ciĩ hamwe na nyeki nĩ nyingĩ rĩu rĩ mũndũ witũ rĩ mwĩkũrahota kũrio atĩ nĩ makweli ndacokagia guoko harĩ horo ũyũ na warie biũ mũthuri nĩma nĩ ngwaria biũ tondũ ũrĩa kũrĩ rĩ ciugo icio ndaigua wacikindĩra na ũrĩa wacirehe rĩ wacirehe na njĩra tũkwenda gũtaũkĩra andũ aitũ na ngĩaragia nĩ ngwenda hihi no mwĩre mũndũ ũrĩa wĩ station no nyende arehe kanyamũ karĩa rĩra araragia akiuga we na Mudavadi na Kalonzo na Uhuru o me hamwe na mena mubango wao no nyende kanyamũ kau goka nigetha rĩrĩ tukona clip yo ya clip yo referendum nigetha tuhe rĩrĩ different na ũrĩa tũradifera tondũ haha rĩ tũkora kĩndũ gĩtagwo understanding gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkungia ũkora kana gũkungia ũgĩ na njĩra ĩmwe tugaga mawara niĩ rĩ personally niĩ ndĩ na thĩna na handshake tondũ niĩ understanding yakwa ya handshake rĩ ndiarehirwo kũrĩ ithuĩ ĩta PG kana twarwo kũrĩ athuri taya maiguithio mamenye nĩkĩ no tũgĩthurana rĩ nĩ tũrĩ manifesto ĩrĩa twaugire tũkwenda ABCD na nĩ twatwarire nginya kũrĩ athuri a gĩcagi-inĩ na mabuku mau na kĩ na tũkĩrĩkanĩra ũũ nĩguo tũgwĩka no nĩguo tũgũthiĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ okire gwitũ before 2013 tũgĩthiĩ gĩceha gwake agĩta athuri kuma Gĩtarĩ kuma Eldoret kuma Naikuru Elders tũgĩtwo tũgĩikara thĩ agĩtwĩra ithuĩ rĩ gwake mũciĩ gĩceha agĩtwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrenda mũhe consent na Kĩũnjũri marĩ kuo ithuĩ nĩ tũkwenda tũhe consent mũkwenda mũhe consent ya kĩ na no mena tũmĩte crashes-inĩ nĩ tũkwenda mũhe consent ya 2008 niĩ ndĩrenda tũnyitane na Ruto nigetha tũthondeke thirikari ũhoro ũcio kana nĩ mũno twakĩnyitana atĩa o rĩu tũrauga maratũhũra ngahera rĩ gũkũ rĩ karagaca rĩ ihana agĩtwara rĩu rĩ aca nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wanyu gũkũ rĩ ndũngĩcagũra neighbor no ũcagũre mũrata andũ a rũgũrũ no neighbor ndũngĩka atĩa ndũngĩcagũra andũ aya no mũikaranagia haha tũkĩmũria haro ĩno yokire atĩa kiuga rĩu rĩ haro ĩno rĩ Ruto rĩ tu ahũranaga gĩtĩ kĩa president mũndũ ahũranaga gĩtĩ kĩa president no nĩ Raila nĩ warehire nĩ watonyia gatagatĩ kanyu mũgĩkorwo mwĩ nusi gatagatĩ kanyu Kalenjin na Gĩkũyũ agĩtonya gatagatĩ akĩmũ-incite mũkĩrũa tũgĩciria tũkĩmũra na itũkĩona harĩ ona gĩtũmi na harĩ ona fact tũgĩkorwo twĩ hamwe tũkĩmũra rĩu rĩ nĩ twetĩkĩra kwanja Kĩũnjũri aririe na no nyende tondũ hihi Kĩũnjũri handũ ndona agĩtonya wabici hihi no athikĩrĩrie kiugo kĩu augire rĩ augire atĩrĩrĩ ngui ĩrĩa ĩtagwo American German Shepherd nĩ thaka mũno na ĩ matũ mega na ĩkĩ rũgamĩte wega mũno no augire kiugo kĩmwe itakariganĩrwo rĩrĩa ciĩ maũndũ-inĩ mau mao maharakati rĩ karĩa ga gĩcagi kamũbi karĩa ga mbembe ĩkauma ũguo hana ĩtagwo ngui ndĩgĩthĩa mbembe nda
kiu ndio no wanje kangige iguru ri ya wiro cio makorwo mena guo ri ino shepherd amba gweterera kiugo kiu ni gugutigira wita uria ndukata uria no gutiga wita uria Kama tafakari hayo. Tafakari hayo. Kiswahili sanifu. Aya, riu ri tugigitikira. Ruto nake agiuko hau. Urauga riu mwigiceha. Itwigiceha. Aya. Ruto nake agiuko hau the same week. Agiuka tigiceha riu. Ogiceha mugunda no tigwa Uhuru. Opposite hadu hajiru hetagwo ka harukurio wari controller. Agiuka agitaka region yothe Kericho Eldoret na kogwethe magioka magikara thi. Akamenya riu ri ndamwita muhe consent tunyitane na Uhuru. Kaima kiwa karothwa gutingihotekeka. Ona kungi kwatia andu atu akiuma haro coka tunyitane acha nitwarega. Na twanyitana ri we ugukorwo wiki. Akamenya ha ukorwo ndikiri nitugucira thuthai makimwira ndekai tukwire mai matingia batakirima mai no ikuruka maikuruka riu mai ndakuga atiriri utongoria ndungiambata central utongoria no umire ku central riu ikuruke uke gwitu mai atuike president okay Ruto akimera atiriri na ciugo ici ni ngwenda cia bata cira wa muru wa muru cio ta wa mwega we wari ndudu-ini ni ndari ndudu-ini yo akiuga atiriri Ruto ena courage rekai ndimwire gutikawe kuga mai matingia batakirima kana ni bombo tugwikira bombo tuhure mai na mekwa bataki mekwa batakirima na mutie na choice andu anene ibas no makamwikara na twenda tunine haro ya Rift Valley gutikage na haro twihingire tunyita na andu mundu ngida kana tunya gatagati ki aitu akimatinde kama ikimane metikira mai na mekwa bataki ucio ni cira wacirirwo cira ucio wacirwo ri we no we wega piu twina ikuru magioka Ruto na URP Uhuru ari na TNA makiruta ngobia eno magicenjania ngobia na akagicenjania eno wengi tugikena muno ithu andu Rift Valley county number 32 yes tukiona ithu twakena ni twage another na tumenyaga atiriri extension itu ya andu a central magenda kanyamo kana kamugunda ni mwana uriku ni kuria twikiuga ni twakena tukiuma hau ni twathie twathondeka thirikari twathondeka manifesto itu twacoka twauga atiriri twathiuruka Uhuru mwenyewe akiwaga atiriri nie nguthie miaka 10 na akewathi miaka ki 10 ndera kunyithania riri nona iriko ye tuthiite nacio nuranyita iriko icio kuma cia na kuria twoka iriko twathiuruka bururi wothe Kenya twauga uguo niguo tugwika atia twathie twarikiriria Ruto akorwo very active siasa tandu mbegu yake ni ya kanu kuria twaumite tandu mundu wabundithirio ni moi siasa auga abundithirio ni professor otora ihora auga atiriri mwe uria we mathabu muno ri auga abundithirio no ni Kali Francis auga abundithirio ni Kali Francis tono ari top wake wa mathabu riu ri tugiuka twikinya twakinyire kukigena makihura siasa hamwe magitucokaniriria tukinyitana atia from 2013 to today gutie na haro gwitu ati kimera ni murona kimera na turahura biacara haria tothe tungithie na andu matige propaganda andu aitu to mariona propaganda kuri andu njiguaga na guku central makiuga atiriri migunda ndiri yacokio ni umuthi ni spokesman wa andu a Rift Valley mundu tare wacoka mundu mugunda wake atacokeirio kana atacokete wina thina ri tutige muceneneko ari jiste kuri ni oke tuthia nyoni mugunda ni uyu na atunyirwo ni uyu na ndacokete tutige propaganda twora siasa icio ciothe twarikia ri munene athiuruka kwa New Central auga jama ni mugwitikira jindo ni kamundu giki magai ni mugwitikira jama jindo ni kamundu giki magai promise ipio mutikagoithie ametire jeshi ametie jama izo akameta jeshi oguo reithia kirogoya Jackson ya ikuruka bariso oguo oiga niguo ariithia hau ni mugwitikira auga kimundu tukiugaca tutinge jama kiuga ndikate kimundu no ikimundu ni uri ndikeira okay etono magicinaga nake tu akirika giki kimuri no nginya gito gucirekeria nejo haria uthecaga na thutha na nejo ni ogicoka kamute kau mu agoturume nigetha ndonye munanda na ihenya
twahura siasa icio twarikia mathie mendanite marikia twa thirikari 2013 no kana halo ya twari nao yake pakena Raila Kibaki nari murwaru auga ekira policy ciake uya akauga da consultirwo akauga nusu mukeka ona ndanareterwo kioro aria maundu macio mothe Kibaki athinikana ni murwaru athondeka policies ciake wega muthuri ucio no wahinya na Ngai amurathime hari ari athondeka structures ciarika na muwiko no aturite atiri 202 we wa ngujita utwarikano na Uhuru na Ruto tutikuhe Uhuru riu reka Uhuru abe anore twabe tunengere muthuri athondeke ki structure maundu maria mekuo ri Uhuru ni mwana kana ngota kumaruga for now reka Kibaki abe arunge ugo ni gwiko keugire na kwa Kenya 2013 ora 2007 kuruga matigo cenjia maugire oguo twagithie twarikia siasa ici tuona ngararia ciari gatagati ga Kibaki na Raila ni ciathira tuona na kianyinyi twage na kirigiriro kinene muno makiria atamaka kwa point adu maroka na shati ya white na tai ndune mahana-ini makaumira makujite moko makaumira state house yo na dazi yake no yake haha magoka president yakauga William agatangatha my brother agatangatha uria gutangatha kiki nake aga confirm niguo magacoka na thini manyitanite tukaigua ngoro cia mohoro tukero tuthie tunywe chai tukaigua ngoro citu ciacoka ni thayo tadu haro ya nyumba yo nene ni ekate ni athira o to ria mutumia na muthuri ungituka makerwa nyumba ciana ikoragwo cina ki kuna gua tukiona uhoro no goka wega toka 2013 twatongoria wega twathie 2017 kwali twa na ndenda baraginyo mundu uyu ri Raila Odinga ri ndari etekera gucindwo na cinditwo gutire limwe in history ari etekera na muririkane atiriri augaga ithe ndagia ni agathanire Kenyatta no wagirie kiatia athane akiuga Moi ni amuhire akiuga Kibaki ni amuhire kura akiuga Uhuru ni amuhire kura na njoka record nigetha muone gatagati ka mugiku na mukarinji ni haria mundu arokera gatagati arokera tandu ena graji mwena uyu ena graji mwena uriku mwena uyu nigetha huria ni agatagati twathie akararia auga gutire election yekirwo mathi gotine mari wandu tucokere ki githurano ithuĩ twaikara thĩ ndĩrenda gũkũra ũhoro wa ma na nĩ ta ũndũ njĩtĩkĩtie Ngai nĩkĩo itangiuma harĩa njĩtĩkĩtie mũnene witũ acoka thĩ piũ emuhote na ti kũhotwo atunyĩtwo ũhotani tondũ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie agĩturwo kĩmuona wa mũroro ũguo ũkamũiguĩra tha gĩkorwo gĩkĩrĩra maithori na andũ aingĩ nĩ njũĩ ona mũtũrĩre wa amwe magĩkua ene ruo ruu na kurigwo niki giathi na mbere mwana kio no ngokire ndu twakimunyita kimuna no let's go muna na ugite ka kinyando ko gatiri kai mure cia no iro ingirutani ndina mboje ndiko tairo ngini aikirwo ni acha ni tuthi mokire na ikuru kuria roda the first meeting makitutangathira we are going na nituguthie na nitugucokera githurano uguo thigotenya uga twetekere na nituguthie twambire campaign mahura campaign oya kiuga tuguthie biu munene Ruto agathie akauga atiriri president wakwa ndina kirigiro nawe ona ria ndaigua ta ndimuhote ndakorora ni ona ndina ki ndina kirigiro icio ni ciugo ingicokerwo akauga uguo twage na kirigiro mwana kocio atindika twacoka uria waigua twokere githurano ri ndokire githurano-ini tau ni kwihia tu ndacokire githurano-ini akiria gucoka githurano-ini arwa na ABC ni atume chokere githurano arwa na nginya umuthi uyu today ndienda kuga atiriri aikwa na interest ya bururi ri ti ukore na guo ri tugiramba guthondeka ABC ene getha ri uri ona tugithire referendum ri tugigithina ki giti ABC na tau ne tutigira ata na confident nayo ri neuga andu acio tiega na matina confident ri uri neuga tucoke githurano tuthie katiba
na tutithondeke ta IBC ona hindi waragia yari better yari na andu igana atano riu ina andu igana atatu are they complete according to the constitution? They are not. Riu ucio ni atiganiria turorete riu haha senza Mogiko ni ahenirio gwari oguo ndikimuri ithui namba itu atwaterirwo constituency ria ciagayanirio ni twateririo na mundu no atongoretie uroriku ni twateririo tutiganaine tukayanaga indo iria twaigirira metha-ini tutigagirwo ikuo tondu twateririo ki namba na gitumi kio guo ri nyende kuhe mwana ri ungitha korona North Eastern twarie horo wama mundu mwana thuro na kura 3,000 niä thuro na kura 80,000 na tuigananio kugayania muheo githari kia gekirwo tugayanio ikuo na macoka mongorwo mbeca ingĩ ciĩtagwo equalization cia kũiganania nĩ mongererwo ningĩ no watuĩka bunda nĩ mũgĩkũyũ na kahũa gake kana tiguo mũndũ maũndũ nĩmo tũngĩtungatĩte tuge atĩrĩrĩ tũrathiĩ censa tũthondeke IBC nĩgetha rĩrĩ constitution rĩ nĩ tũkũmĩũka hatirĩ na problem no twambe tũthondeke kĩ rĩu harĩa ũraiguria Ruto akĩrakarĩra rĩ na ũguo no ndakarĩire rĩ riu uyu arorete ohoro wa gwiciria immediately no kone rucio tucenjie ki tucenjie katiba nigethe fit we na andu akimafito ki gatagati na no twauga atiriri Wanjiku ni anogire rugamira hau ati bururi utwikite gitami kana ngora enyitanirwo ni andu ikirie gutembuka tondu oni aragucia na guku uyu akagucia na guku no uyu akagucia na guku guguthia ate be rugano rwa beanago ni tene na no njuge tondu ndari na wagui mwega muno ambaga ngano imwe benga mira yokire etagwo guka wagui guka wagui gwitu ni wagui riu ngamira gukiara muno na gukicoka gukiura mbura nene ngamira ikithie kiboya ndwi njitikirio ndikie gutuguku tondu kwina kaundu kuria igua ndikie bau thiini gutikoiriro ikiro ingeria gutu akiuga gutuguku kungiona kwe ngagika tandureke ndikie ngamira oyo kire kirika nyumba hema-ini ino ona aria makomete magitindiko makiuma nja ngamira ikigumbira na ndwi meria bagicoka bagiuka mundu ungi umwe wari mwanake weu be muthenya wari mwanake tondu abari tutu ni tuthuri tutheri ni wathia no aiguaga rimwe mundu ni athie wagia na fiancé kairitu ungienda kubikia no wanyita marua wero atiriri ni urathi kuthoma ruraya ukera kairitu my darling please ndukabike jeterera rekendie ngicoka ngoka gwika atia na mbete kugwikira mbete ukibeisa ndege arakurora ugu agakira akoria ngai njenga ni athie no akaiga gutie nondu riu ona ukikinya kamunguri no arakuria maindia ni urakinyire ukamwira ini ndirakinyire ukathoma warikia kuthoma ukathio goko gekiro ndingiri yaku no gatuika ni woka Kenya na ugiuka Kenya we warikia gukinya bara njeika ya ugikinya thi uguo kairitu gaka niko gegukorwo geka mbere gwika atia gutunga ureciria kangeigua atia otwikite ati karoka guko hagi wakera no please na ni ugatereire miaka 10 gagwetereire tafakari hayo ni twanyitanira ndiraiga atiriri ungikorwo mundu anyita hau ndana we literature mundu niekite literature niguo ngikira ni mwago niyo ndikwenda gucoka mweno kana njoke mweno no ndiraiga atiriri ithui twaburago uria waiguaga 42 against 1 41 against is it 41 against 1 41 against 1 no mundu wa the 41st ni etikirire kurugana guku turi na mbara tukirwa tondu ona gugituo cira igoti-ini ungiakorire andu maikarite TV-ini uguo gwatuo kiwa bana uti na no igwa turaigira Kirinyaga gutineko wega rigu ngigikorwo mundu riria ndakwiro ni aroka kanjira gicira pole
ndukamake ni tuguthondeka bandu bau mundu ucio tiwe wakwa waku ngwenda kuga atiriri rekeni twarie baria kiri mundu ndangibeo Kana kivoto kivo. baria kivo kana ndungiuka gwakwa ngunengere nyumba ya geni nyone no ambata yandu bedroom kwa mongi yakwa ona wenje ndiritu gutithiaga uguo ikara kuria urari kuu gwa ciana kuu ndirakubeire kana kwa geni waikaraga kuu wetia kindu ni ugwika atia ni ugutwarirwo no bedroom yakwa ikate ndogoka ta mwarimu ya ucio ni kamaro aritio ni kurumaru magarutani ucio ni kamaro aru magarutani no ndo ati rutani ni matuikite mwarimu ni oka muno ati mwarimu ni oka muno ene thingi no mwarimu riu niguo ngugaga atiriri ona bakithiaga uguo rekeni ona ithe tutuika considerate mundu weka wega of course ririkana ona wikara thi we uri kiuria atiriri ta riu niwe ndiamwira ni ndathia ndete nginya kiratu na riu nuona ndabota guikarira gakari gakwa kandete nginya Nairobi njagire kwira Ngai thank you very much ni wega tondu ni twendaga ngari ithuothe no ti othe wabeire ni unu wambire ukindathima ona gwakwa ni ugukirathima metereire aria angi nao ma ya na mwari angi ni metereirwo meke atia umarathime rekeni twarie iuboro wama ithuĩ Gĩkũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ tweka wega tukaiga aba nĩ tũrekirwo ndũĩ wega nĩ tũrekirwo wega tondũ ta rĩu gũkũ gwakwa rĩu nĩ gũkũ tũikarĩte githĩ ti gwitũ we are at home nĩ nyũmba na nĩkĩo tũraria ruga ĩrĩkũ tukaiga gwakwa nĩ Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ andũ acio matuĩka onamo nĩ megwĩka atĩ ona ithuĩ nĩ tũikare ithuĩ twĩcirie maita merĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ta korwo andũ aitũ Rift Valley nĩ mabũrirwo tondũ andũ aingĩ aitũ meku ta korwo nĩ mbara ĩtuĩke nĩ yatuthũka rĩngĩ tũrenda thayũ kana tũkwenda kĩrĩa ta rĩu gwakorwo nĩ mũgũnda ukaigua Laikipia is it not in the Rift Valley it is in the Rift Valley na ungirwa Laikipia andũ aingĩ aitũ nĩkuo mareka atĩa nĩkuo marorĩra makĩgũra mĩgũnda ona thukia kwanyu kwĩ mĩgũnda rĩu rekeni twĩtĩkĩre gwakorwo wena nĩ twekirwo wega tuge nĩ twekirwo ndũĩ no rĩu mũndũ nĩ angĩgĩũka erwo atĩrĩrĩ ng'ania tũitũkanyua gacai barĩa nĩ ũndũ nĩ mwathi mũnyitanĩte kĩande mũndũ nĩ atuire nĩ ekire atĩa nĩ atonyire na nĩ akinyire aca be mũbĩrĩga be kĩthaku na nginya na be nyũmba rĩu ũngĩkũrana nyamũ icio ciothe nĩ ũkũbota kũmenya ta rĩu no tũkorwo tũma mũbĩrĩga ũmwe nawe no tũkorwo tũtĩma kĩthaku gĩkĩ meaning kĩthaku be ũndũ tũngĩciana njenga nĩ ũndũ nĩ wa kĩthaku gĩakwa no tũtingĩciana ndũĩ tũtingĩciana nawe ngĩthiĩ ũthoni no tũthiĩ na njenga no tũtingĩthiĩ nawe no igua na njoke ngũririkanie bandũ bangĩ ithe itĩthiaga ũthoni nawe rĩu nĩ warĩkia na kiugo kĩmwe ingĩenda kũkuongerera hanini rĩ tondũ ũhoro nĩ ũcamire na wanyita wega biũ wakĩrĩ o ũyũ ũrauga rĩ nĩ ũhũthũ mũgĩkũyũ atonyio handũ horu na njĩra ĩno tũtuĩkaga ithuĩ tũciũkagwo tũtingĩkĩria mũndũ ũngĩ kura itiguo twĩragwo tũtingĩkĩria mũndũ ũngĩ kura o mũndũ ũyũ rĩ no acoke ona acoke atũgarũrũke athiĩ kwĩruta auge atĩrĩrĩ Ruto tosha no Ruto ndakwĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ ti andũ ehokeku twacokio 41 against one teke mheshimiwa tuona ni 42 against 1 42 against 1 no mheshimiwa teke tugucokia na mucia atiriri teke turiganirwo ni riri Michael nduriri icio ciothe wagweta tuke hari Mũgĩkũyũ twiragwo Mzee Jomo Kenyatta atano horo ri Raila Jaramogi Oginga Odinga gutigukugea na uthamaki gutikugea na wiyathi Kenyatta atohoretwo macio maundu maria andu aria mundu wothe uthiite thukuru ri riu turaugire tureragia mundu athiite thukuru agiuga ta mundu wari ki macio maundu mari thiini wa history ya bũrũri uyu 2002 gukorani uhoro wa referendum no uhoro wa MOU gwatuika Agĩkũyũ ni mari ma support mundu thutha wa 2002 NK and LDP niguo kana tiguo turatangatha guku barere umire gwituika ehe muikamba witagwo Kalonzo ni okai na ni ateithia Agĩkũyũ gutanagia na Grand Coalition tondu ati ni tukamucokeria guoko tunathire hau no turoka reka ngucokeria utanathi kingi godagurikirie botigi no kiu ni godagurikirie gugiuka wituika ehe ati tuguthie kuri mucaria tukiuga ehe tukigaruruka ucio nake ni mubaruya ni oka uyu ni muikamba uyu ni mujaruo uyu nake riu ni mukariji riu ngeuria atiriri
ta nyũmba rĩ tũtirona tarĩ iriku tũrenja. Reka ngũcokerie atĩrĩrĩ, nyambĩrie na wa Kalonzo. Kalonzo rĩ, ndũkae kũgĩa na mentality na andũ aitũ manyite wega mũno atĩ nĩ okire gũtũteithia. Kalonzo okire kũnyitana na Kibaki tũkuĩte. Kwanyitania na Kibaki mbere different ya kũrĩa korwo ĩ nene rĩ gũtingĩarĩ haro. No nĩ okire. Okire thutha wa Kibaki gũcinda agĩetha kũnyita community arĩa angĩ rĩ akĩherwo gĩtĩ ha. No korwo nĩ okire tũtana rwarĩ nĩ angĩarĩkire different ya kura ya Kibaki na nĩ angĩatuĩkire deputy. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ kana Kibaki nĩ waheire Kalonzo viva tondũ okire kũmũteithia tondũ haro nĩ eka atĩa no ũkatũrutithanie kĩ tũrutithanie wĩra hau areka wega mũno makĩria no kũmũrehea mũrehaga wake thutha wa gĩthurano o hĩndĩ ĩyo Kalonzo okire rĩ okire nĩkĩ okire nĩ toko irĩko marĩ nacio ndikangwĩre tũtikanarie ũndũ tũtarĩ na kĩrĩkanĩro kĩaguo haha reka twaragie ũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩa kĩ Waihũra na tondũ nĩ njũĩ mũhonoki we twaragie ũhoro wa kĩndũ tũngĩriba haha no nĩ okire tondũ nĩ njũĩ harenda gũtheca ndauga Kalonzo tu nĩ oka gwetha karĩ kũrĩ kĩndũ erĩirwo kana nderĩirwo rĩ no we nĩ oka no point ndauga atĩrĩrĩ ko nĩ okĩte mbere manyitane na Kibaki kũngĩarĩ kwega makĩria mũthaithĩte mũno rĩ tũtingĩakuire okay si tondũ different ya kũra nĩ gĩakorwo gĩkĩ ngiri magana mana okire tũkuĩte koguo ndokire gũtũteithia na oka rĩ thĩna ũkoragwo wĩhore wa andũ acio auga rĩ Raila nĩ okire ona thutha ũcio Ruto Kalonzo agĩũka reka ngwĩre kĩndũ kĩmwe na no nyende ũndũ mũrĩroraga mbica-inĩ mũkarora andũ erĩ moka Kibaki witũ arĩ very cool person very cool andũ aya moke rĩrĩ ũũ nĩ Raila no nĩ Kalonzo mahana tarĩ mũirĩtu marahũranĩra haro ĩrĩa yakoretwo igũrũ Kibaki nĩ ta mũirĩtu marahũranĩra atĩ thutha Kibaki atanaria no kwaria na no gũthiĩ Kibaki agĩthiĩ handũ kũhingũra marahũranĩra position ona walking matiaririkanire mena duty atĩ Kibaki nĩ akehera mũthenya ũmwe mebange Kalonzo rĩ today hĩndĩ opportunity ĩrĩa yarĩ na Kibaki ndoragia mũndũ nĩma ko Kalonzo nĩ athire gwetha andũ na gũcokanĩrĩria andũ rĩ gũthiĩ mũndũ ngamũbingire nĩ ũrama Raila ũyũ manyitana rĩ no arĩkana ingokaga Nyĩrĩ we kwanyu andũ anyĩ makauga reka njamba ĩke atĩa yarie reka njamba yarie ona mũthuri ti Kibaki eragwo ũcio ndakari reke njamba yarie tondũ nĩ ma nĩ ateithĩtie Kibaki kũnyitanĩra kĩ no thĩna ndatuĩkire patient tondũ ndĩrenda gũkwĩra different cia kura cia 2013 korwo Raila nĩ atuĩkire loyo he Kibaki tũtingĩamũcindire nĩ ũrama tondũ kura nĩ angĩahirwo kuma central no acokire marĩ ũgatagatĩ kambia gũthĩnia mũthuri ũrĩkũ Gĩkũyũ agĩciria Keri mũndũ ũyũ wakerega kũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo rĩ tũngĩkĩmũnengera rĩ tũgũkorwo twĩha hau nĩho thĩna wokĩire reka ngũhe wa Moi maathana na Kenyatta gĩkageria gũcenjia katiba mena andũ arĩa angĩ ndakagwĩka atĩa ndagathane no gagati nĩ arekĩra ũrĩa ũngĩ gĩcinga mageria gĩcinga ciarĩ ho nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ciathiaga igĩakanaga ndĩrekĩrire ng'ania gĩcinga ng'ania aroko tu kwararuta ona nĩ njũĩ ũcio nĩ atigire Moi gĩcinga kũngũngwĩraga nake Kariuki wacotora Kariuki wacotora aroka acokora gĩcinga rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ Moi atuĩkire patient akenyihia gĩthĩna akinyĩirwo nĩkĩ nĩ ũkĩrĩa Ruto arerwo nĩ areka siasa gũtirĩ siasa Ruto areka ara implement maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ kũndũ arathiĩ akauga nĩ rarĩ arathiĩ akainitiate ũndũ kana ageka harambĩ akauga marageria kũmũhingĩrĩria kũreka atĩa ena advantage tondũ ena maũndũ ma gwĩka atĩa na ena president mwega atĩ Uhuru we ihenya rĩu rĩa maũndũ mau mothe kũhingũra nĩ amũhete wĩra ũcio eke atĩa arute no aya kĩrĩa mareka rĩ mokĩte makungĩte mekĩte atĩa na kĩrĩko kĩao na Uhuru rĩ tũtirĩ na thĩna no ti kĩndũ kĩa mũingĩ nĩ kĩndũ kĩa andũ aya erĩ koguo rĩ I cannot talk about it because I don't understand wamĩra hau katũikĩrie atĩ ndereti
nä kinyire handå ya mata na andå makauga atä mwä re ahecimia acio mararia matheri mbarä ya Wanjikå ĩcirie wega ndundu ĩtacirĩte ĩringagwo na njũgũma ĩmwe nĩ mũhĩa akĩtwĩrĩra ekũrĩa Mpeketoni. Asante sana, congratulations Honorable Kimani, rĩciria rĩaku rĩkoragwo rĩ sawa, hongera. Akauga nĩ MP wake, acoka ũngĩ akauga mũthĩ ũcio mwarimũ ekuo muno aria matheri muno na ndakirwo kwanyu Naikuru kundu witagwo Fontana Salga, currently known as Eco Flowers, may on strike due to low and delayed payment. Uria mheshimiwa angihota atwariririe aikie mugambo kundu ku ni tabarira yake muri ni tucoka turania tiriri inayo referendum gucenjia constitution gucenjia katiba gaitå igukorwo ihana atia nä tå rerwo atä atä caina nä mamuhete mbia cia referendum nä wiguä ndeto icio ketå ikä rie tå coke kainda gatarä kå